Icera-inĩ rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gĩcigo-inĩ kĩa Mbololo mwena wa Voi kiumia kĩhĩtũku nĩ atambũrire na agĩcokeria ngatho mũthuri ti John Mwaunda ũrĩa ũrata wao wambĩrĩirie o mĩaka-inĩ ya 82. Ihinda-inĩ rĩrĩ arĩrĩo Raila aikĩtio njera ya Shimolatewa, nake Mwaunda arutaga wĩra wa kũrangĩra njera-inĩ ĩyo. Alikuwa askari yangu. Nilipokuwa huko Shimolatewa, tumekaa naye miaka mingi zaidi. Icera-inĩ ritũ mũciĩ-inĩ gwake, Mwaunda aratũtarĩria ambĩrĩirie wĩra wa kũrangĩra njera ĩno mĩaka-inĩ ya 68. Wakati sasa huo ni wakati najua wakati wa Kenyatta. Alafu tukaendelea tukaja kuingia Moi sasa. No ndũgũ yao yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1982 rĩrĩa Raila hamwe na andũ angĩ maikirio njera-inĩ ya Shimolatewa. Na tondũ oho matiĩtĩkagĩria kuonwo, Mwaunda nĩ ahotaga kũhithia marũa kuma kũrĩ Raila na agatwarĩra mũtumia wake Aida Odinga. Analetea mimi karatasi, naandika barua nyingine kwa bibi yangu. Ni mama alikuwa anajua vile mimi naendelea. Nikirudi pia namwambia nimeonana na bibi yako, hajambo, anaendelea vizuri. Basi kawa namni gũkorwo agĩkinyia marũa maya warĩ ũteithio ũrĩa angĩaheire mũrata wake oro wothe, no harĩ Raila warĩ ũndũ wa bata no ũtangĩriganĩra. Pia nikampa pendekezo za hiki kijiji kinaitwa Ndelemani. Nikampa pendekezo kwamba vijana wa Ndelemani wanataka wapate ile mashine interlock. Wakinifanyia namna hiyo na pengine nikuze na mimi kimaisha, pia I'll be happy. Nitafurahi. Thutha wake kũhurũka wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 30, Mwaunda aroiga mũtũrĩre ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, ona gũtuĩka wega wake ũrĩa neka ihinda-inĩ rĩu arutaga wĩra njera-inĩ ya Shimolatewa nĩ ũkoretwo ũkĩrĩhwo na njĩra itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.